Maria tukuhariirie Inooro hwaine. Ndegwa mwiratiriri no ngoragio na ndingĩenda kũmenya ũjeci ũcio waku. Ona ũbiraro ũcio waku ndingĩenda kũmenya tondũ ithe arĩ mũthigari. Mũndũrũme ũmwe gwĩkwĩrwo kũraga ithe gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro akĩmwĩtia mbeca. Na rĩu nĩ njiĩtwo maita merĩ. Ngĩiya rĩa mbere makĩiya serious ndagũrĩte na Hurusero. Makĩiya maracoka rĩa kerĩ. Wakanibia simu na wakanikata mkono hii mkono hapa hivi. Aikari a Ruiru Kiambu gũkaya nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka. Wana usiazi wakiara atwira ati koni amwezi mukatosega ukitosega tena tuonete mwana kuona mtaona before tungeona kama ni yao kama ingekuwa hizo tumeascertain this is the motorcycle then that one is now okay lakini as at now tuwesema hii motorcycle ni yao. Family mwe Kayole gukaira thirikari thutha wa mwana wao gwĩkwĩrwo kũra arĩ moko-inĩ ma borithi. We need peace, we need calm, we need tranquility in order to facilitate citizens to exercise their constitutional rights. Na ngũĩ gũtumũka Baringo arũmĩrĩri a Gideon Moi magĩtetia ndeto ya kwĩyeheria gwake. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku ithaa rĩrĩ rĩa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ tũkũmenyeria marĩa mothe meyumĩrĩtie makĩyumĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ rĩa kwarĩtwo nĩ Mũriũki wa Mũchoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Nancy Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi na njĩra ya rũthiomi ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Karibu sana Njoki nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Mũmbũi-inĩ Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mwanake ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta John Kareithi gwĩkũĩrwo kũraga ithe ũrĩa nĩ abithaa mũhurũku wa wĩra wa mbirarũ Hoe Waira na kũmũringa gĩthũri akĩenda mbeca cia mĩtĩ ĩrendetio. Nyina mũmũciari wa Njirũ Kĩmani augĩte mwanake ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 akoretwo akĩmarutĩra mĩkana ya kũmoraga mahinda kwa mahinda anyua njohi. Nĩetharire thutha wa gwĩkũĩrwo gũkorwo akĩgera ngero ĩyo na maabithaa a borithi nĩ marathiĩ na mbere na gwethana nake rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mũthee akute gĩkuũ gĩakwa toniĩ ningĩ rĩ mũkuũ tondũ mũthee kĩrĩa ekaga nĩ kũmũrigĩrĩria akamwĩra ĩyũka makaria nake. Ũguo niĩ mwanake nĩ aconora. Nĩkĩeha kĩrĩa kĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mũmbũi-inĩ Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mwanake ũmwe kũraga ithe Hoe Waira akĩenda anengerwo mbeca cia mĩtĩ ĩrendetio. Nyina mũmũciari wa Njirũ wa Kĩmani akiuga atĩ mwanake ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro amatũirie na mĩkana ya kũmoraga mena mũthuriwe ũrĩa ũrarĩ abithaa mũhũrũku wĩra wa mbirarũ. Na mwanake twatũkania na mũtĩ ndegwa mwĩratirĩri no ngoragio na ndingĩenda kũmenya ũjeci ũcio waku. Ona ũbiraro ũcio waku ndingĩenda kũmenya tondũ ithe arĩ mũthigari. Akĩamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũngĩkĩnjũraga nake mwanake amwatĩ niĩ no ngũrage nĩguo ndaiguire mũthee auga atĩrĩrĩ harĩa rĩu niĩ ingĩte na gacũhĩ nĩguo ndĩramenyerete rĩrĩa kwahana ta gwathũka nĩguo ndĩraiguire mũthee auga atĩrĩrĩ Kareithi nĩ ũkũgũrika ũguo. Bamĩrĩ no rĩu ĩgĩkaĩra thirikari gũtacũkia makinya ma ona ihenya ma gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ amu augĩte ndakinyĩtie mũico wa kũgera ngero. Mamu wao nĩ waigua ũraiga atĩ no ho mĩaka 30 no gũkũ amũkora no akamũraga na nĩ amwĩraga nĩ njiguaga ũrĩa mathumbũranaga nake. Mwanake ũcio rĩ korwo no kũhoteke no akwate gĩikaro gĩkĩ akorwo njara ya maica. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte atĩ thĩna mũnene umanĩte na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio kũrĩa njohi yanjagia kwendio o thaa 11 cia rũcinĩ. No njũrie thirikari ĩtĩkĩre ĩtũninĩre njohi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha tũtige gũcoka gũthĩnĩka nĩ ciana citũ tondũ na indo citũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Andũ anini nĩ maranyita makendia nĩgetha mũndũ agĩe na mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi. Kaitũ aitũra rĩrĩ manyua njohi na hau
CMA ingĩkoragwo na thayũ. Thaa 10 ndana gĩtene make anyuĩte ũgĩci nĩ mũrĩu itana rĩa mũingĩ nĩ thirikari ĩkĩhukia ũnyui wa njohi ũrĩa wongererekete mwena ũyũ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia wao. Grifoto Inoro TV kuma Mũmbũi-inĩ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Egwero na riboti tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩu tũgũtwara gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru. Aikaria mwena ũcio wa Ruiru kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu nĩ marateta kumana na ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũcio makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa Nyanake kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kuona nĩ gĩkoretwo gĩkĩmatharĩkĩra kũmatunya indo iria marĩ nacio na thutha-inĩ kũmatiga na nguraro. Mũrikĩto wa mohoro ũgwĩtwo Francis Ngaruya nĩ egũcerete mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno. Mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu aikari matetete kumana na ũhaguku wa ũgitĩri muno makiria mena ya Busta na gwa Kairũ. Marauga kũrĩ na gĩkundi kĩa Nyanake kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kĩrĩa kĩramatharĩkĩra gĩkamatunya indo ciao na kũmaguraria ũru wona waga gwathĩkĩra watho wao. On Thursday last week kitu saa 4 hivi I was going to the shop nikapatana na wezi wakanibia simu na wakanikata mkono hapa hivi. It was over bleeding, so I went to level 4 hospital at Ruiru. Gitururika ngigwa gicoka niguo ndokirire kianjia kubabu, so guku gitiri ti mwega withi muno. Nilikitoka kazi nikielekea kwa nyumba, nichukuliwa simu, walinipiga teke, wakachukua simu immediately wakaenda, nikajaribu ku scream lakini hakuna mtu alitoa usaidizi immediately. Toko matunya thimu tu ende mikora ĩno ĩkoretwo ĩkĩingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ yao ĩkaiya mahiũ na thutha-inĩ gwĩthara nayo. Ĩtie gũtũiya mbũri o hamwe mũgigia magakinya mĩciĩ-inĩ itũ. Kwa tarĩu kwa mũhiano haha ndũgamĩte mũciĩ wĩ thutha wakwa haha ũũ, mokire mũciĩ-inĩ makĩiya mbũri na magĩcoka kũra nacio. Harĩa twathire kũmakinya na twakorire mathĩnjĩte. Jeni Wambui aracũngĩrĩirio kũhinga mũkawa ũrĩa araigĩte thutha wa mĩkora kũiya indo ciake ciothe cia wĩra, ũndũ ũrĩa ũramũtigire atarĩ na wĩki tiga kwambia biacara ya thoko. Na rĩu nĩ njiĩtwo maita merĩ. Ngĩiya rĩa mbere makĩiya serious ndagũrĩte na Hurusero, makĩiya maracoka rĩa kerĩ marangua nginya fridge ya ndĩraigaga serious cia rara. Rĩu niĩ ndĩrandecide kũhinga mũkawa tondũ ndona nĩ maragĩthĩnithirie maranjokia thĩ biũ. Rĩu ndĩraiga wĩra wa gathoko nĩguo ndĩra continue naguo tondũ matigũka gũkua nyeni, no iga kĩndũ kĩega ũreteithia nakĩo magoka magakua. Aikari no matetete kumana na wagi wa matawa mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũraheka mweke akora aya gũtabania ciĩko ici nduma-inĩ. No ko bara ĩna matawa rĩ nĩ angĩahotire kuona nduthi ĩgereirio bara ĩrĩkũ bara ĩno, tondũ bara ĩno rĩ ndĩkoragwo mata no ko nĩ rĩ matawa rĩ nĩ tũngĩonire nduthi ĩkĩgererio bara ĩrĩkũ bara ĩno. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ gũthuthuria ikundi iria ikoretwo igĩtabania ciĩko ici nĩguo kũnina hahũ na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Makomrades wengi hapa wanapoteza simu, wanapoteza vitu zao, wengine wanaumizwa. Umeona kama rafiki yangu amedungwa kisu na si fiti manzee, watu wanatafuta kwa njia ya kuiba, so kama kuna venye inawezekana waingilie kati, tutaweza kusaidika sana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya. Nĩkĩo Ngaruya nĩ riboti yo kũgene kwa gwatinda gĩthagathago taũni-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũingĩ gũtumũra gĩcanjama ũgĩtetia maabitha a borithi nĩ kĩrĩa ũrauga nĩ mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũĩkanĩte Paul Njuguna gũkuĩra moko-inĩ ma borithi na njĩra ĩna kĩriga hwaĩ wa ira. Mũingĩ nĩ ũgeririe gũtharĩkĩra borithi ya Kĩganjo na kũmĩmundia mwaki ũndũ ũrĩa ũthatĩtio. Mũnini wa commissioner wa kaunti kaunti ya Kiambu gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege akiuga ũthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie atĩ mwanake ũcio arakuire thutha wake kũmeria bangi ĩrĩa arendagia nĩgetha ndĩkanyitwo nĩ maabitha a borithi na ĩhũthĩke ta ũira igoti-inĩ. Mwerũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Nĩgethagathago kĩrĩa gĩatinda taũni-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro thutha wa borithi gũthatia igeria rĩa mũingĩ kũmundia ceceni ya borithi ya Kĩganjo mwaki hwaĩ wa ira magĩtetia gĩkuũ gĩa Paul Njuguna ũrĩa ũrarĩ moko-inĩ ma borithi. Na maumũbuatĩte mwanake ũcio na ndarahutagia thĩ, arageraga rĩera-inĩ igũrũ aitĩtwo. Mwanake ũcio kũratuĩka nĩ bangi, no bangi icio no thigari icio cikagia anake
huko to ona iria manyita tutue kuria matwaraga kwa pale station. Ukifikishwa hapo before uongee kwanza unawekelea pesa. Family yake ikiuga giko giki nikimekirite kieha muno makiuga marenda kihoto kia mwana wao githingatwo gitakuomio. Undu ucio no tumakitie tondu office ni magũkorwo makigitira raia no tigukika undu no tigukiuraga kigitigirire nikionekana tondu ni twina ruo ruingi muno na thigari cinyitwo nigetha tire na kihoto gia kuraga mundu. Aikaria makiuga borithi mwena uyu makoretwo na mutugo wa gutungia ekuirwo bara kiundutho ithenya-ini ria kumatwara igoti-ini fio nginya kuiya fio na ukura buri Ucio ngaigua wi uhoro muritu na uhoro wa kieha na nie njukite o kuhoya thirikari ino itu ihe family ino ya Njuguna justice. Ikuringana na munini wa county commissioner Gatundu ya Muhuro Rose Chege, uthuthuria wa mwiri wa Njuguna uri utafanirio umuthi thibitari-ini ya Gatundu wonanitie Njuguna arakuire kumana na gwitwo ni bangi iria arameririe aikio ngono ni borithi akigeria kuhitha uira. Wakati alishikwa na bangi na kabla ishikwe na polisi wamfanyie search aliiweka kwa mdomo na akaimeza ikiwa imefungwa na karatasi ya nylon na ndio ilimnyonga. Actually during the postmortem hiyo bangi imetolewa vile imefungwa na karatasi yake. It is still an exhibit. Hone kumithietie giko gia borithi kwirikana ni maratungia ekwirwo bara akiuga aria marashinire borithi hwai wa ira matikwirisha guoko kwa watho. Hatujaruhusu askari kuumiza wananchi. Hakuna siku hata moja tuliambia askari ukishika upige, hata siku moja. Wewe ukishikwa usiresist kushikwa, ushikwe uende police station vizuri. Now officers na wanajua and they are aware hawafai kuguza mwananchi, na mtu yeyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri akona haki ya kwenda kuripoti. Thirikari riu nirikitie kuheana maumirira ma uthuthuria wa mwiri ma mwanake uria urerikanaga arakwiririe moko-ini ma borithi no indi muingi mwena uyu ni wonanitie koga kwiganira namo. Grifotra Inoro TV kuma Kiganjo Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tugutware kaunti-ini ya Kajiado. Cira uria wahanditwo igoti-ini mwaka muhituku hutanitie na marihi ma igoti ria icunji cia migunda iria iri na taito cia mundu kiumbe kana nicio freehold ni urikitio gutuithanio na igoti na marihi maya mateanirio. Thirikari ya Kajiado yendekithagia gicunji kia migunda ya 50 by 100 irihagio muigana wa ciringi 5,000 o mwaka. Mwashuka wa Kiari ni aratararia. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe wakiri Shadrack Wambui akoretwo akirugamirira muingi wa gicigo kia ubunge gĩa Kajiado ya Rugongo cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani magĩtetia thirikari ya Kajiado nĩ kũgathĩka na kwendekithia mĩgũnda ya freehold ĩrĩhagĩrwo marĩhi ma igoti o mwaka na ũmũthĩ cira ũcio nĩ watuithanio na marĩhi maya gũteanĩrio. Of course, this case, what it will do, it will set the tempo. It has put people on notice. They have known that they are not the law unto themselves. We brought devolution for the purpose of devolution serving the needs of the common mwananchi. Huyu mtu wa kawaida wa hapa chini kabisa alikuwa nafaa aletewe matunda ya serikali na devolution. Lakini ile shida iko hapa kwanza sana sana Kajiado County ni kwamba hii devolution imetengenezwa kutajirisha watu, kufinyilia wengine. Hiyo ndio kitu imekuwa ikifanywa. Andu aria makoragwo metereire inua jamii niguo mahote ku survive. Andu aya ri marerwo gwo riu ri no muhaka mambie kuriha magoti o mwaka. Kwina andu aria mena biashara, mena commercial properties na andu aya ri tayari ni makoragwo marihite igoti ringi. Riu ri ni mararehagirwo igoti ringi rieru which amounts to double taxation. Muingi wa Kajiado magikungũira indi makiuga ni kuhorokera marahorokagira irima-ini iriku kuona aingi ni mangiratunyukithirio icunji ciao cia migunda. Ngatho ndiracokia ni undu uria twikitwo ni mwana uyu witu tondu nino ndimwitire mwana witu ni undu wa gutwehereria maundu meri. Ni atwehereirie cibutari wa guku agicoka agitwehereria marihi ma migunda
tondu migunda ringi ni gutigirwo twatigirwo ni aciari na ngia tutire na mbeca cia kurihaga o mwaka migunda itu rindi goka gutahwo mirunda itu ni ngiendio na tutire na mbeca cia gukiriha tondu riu riria twirirwo turihere na twina aciari aria matuciarite ri ingekuwa ni shida mingi sana mashamba yetu ingeenda lakini tunamshukuru Shadrack Wambui migunda itu ni guthira thiaga na uyu wa kwahota gukora kamugunda karia ni kanini gatiri wera kararutirwo kararirwo ki ne kumana na uhotani uyu riu wa Kiri Danstan Omar augite mari na mashira mangi matanyiheire 20 maria mekuhanda igoti-ini iguru rigie thirikari ya Kajiado. Shadrack and Sheria Mtaani, we have aligned more than 20 cases that we are going to file against the county government of Kajiado. Riu cira uria utigitwo igoti-ini ari wa icunji cia migunda iria iri na marua ma allotment na uria uraririirio tariki 12 mweri-ini wa 11 mwaka-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo Getwo Wacuka wa Kiari. Giwashuka ni ribotio bunge ya Senate yugite ati ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kaunti ya Busia ni rugumirwo ni mathina maingi maria marahinga uheani wa motungata mabata ma ũgima wa mwĩrĩ kuri muigi. Icari-ini ria kamiti cia ũgima wa mwĩrĩ na uthũrimi thibitari-ini munene wa Busia, Senate yubũrĩtie ati kwina wagi wa indo cia bata cia ũrigiti ũndũ mũna na dawa cia na arwaru gukorwo magicũngĩrĩrio gwetha indo ici nja wa nduka iria iri nja wa thibitari-ini uyu magika ũguo na thogora wa igũrũ. Maya maubũrĩtio ikereka-inĩ ria gatatu ria cikaro cia bunge ya Senate matũra-inĩ iria nyũmba ĩno ya icirĩro ĩrauga atĩ nĩ cia bata nĩ iramateithia kũiguithania kana kwĩiguithania na mũingĩ matũra-inĩ. Have stalled. We have come from that hospital, they do not even have an ambulance. We have come from that hospital, the oxygen plant is not functioning because there's a missing valve. I think one of the most important functions that have been devolved to county governments is the health function. And when you come to a county like Busia and you find that there is no single functioning public ICU, that is a matter that requires serious and urgent intervention. And I've looked around and none of them has posted a positive report. That's the saddest thing we have. Not a single positive report has come out. Everything in Busia is in need of attention, which it's not receiving from the county leadership. Kũngĩna kuo mathĩna ma mũmbunge wa Naivasha marongerereka o gwakia thutha wa andũ a gũtaha indo cia andũ arĩa maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ nĩo auctioneers kũhithũkĩra mũciĩ wake na gũkua mbũri makĩria 100 na ngari yake mũthemba wa Prado. Atahia mauma na ũrangĩri wa maabitha a borithi arĩa megwĩthaĩte na matharaita kũrĩa mamũtahĩte thutha wa kũheo marũa nĩ igoti kũhutania na cira wa thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kũrĩa matwaranire igoti-inĩ na mũmbunge wa hau kabere John Mũtutho na agĩathwo arĩhe Mũtutho mũigana wa ciringi milioni 7.2 cia hathara ya cira. Kuringana na mũmbunge uyu mathina maya mokite mathaa manini tu thutha wake kwanĩrĩra wĩtahĩri wa mũgũnda wa mũingĩ wa kambuni ya ũkui ya reri, akiuga mũmbunge wa tene John Mũtutho niwe ũmũtahĩte mbũri 127 na ngari ya mũthemba wa Prado kumana na cira gatagatĩ kao ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kũrĩa athirwo arĩhe Mũtutho hadhara ya milioni 7.2. Mbuzi umechukua ya mtoto, gari ni hiyo. Will that pay 7.5 million ile unanidai? You should be ashamed of yourself. I still trust that I'll get my date in court and get justice. Ma-MCA a Naivasha matongoretio ni MCA wa Naivasha ya Ithairo Stanley Karanja, Alex Mbogo na MCA wa Moro Joseph Ngware arĩa makomithitie gĩko gĩkĩ na kũria Mũtutho gũcokia mahiũ macio. Nakwambia fanya haraka urudishe nini? Buzi wa wenyewe. Na mimi nimekwambia kama mzee, rudisha buzi wa wenyewe. Nataka kukuambia ya kwamba you refrain from such actions. Hata kama uko na nguvu zenye hatujui kwenye unatoa, hizo nguvu ustahili kuzitumia saa hizi. Huu ni mama ambaye unastahili kuheshimu. Kwa hivyo mheshimu na urudishe kondoo zake, kesi endelee
kama vile ambavyo inaendelea kotini. Ikinya riri riukite o mathaa manini tu thutha wa mubunge uyu kwanirira ati mugunda wa muingi wa kambuni ya ukui wa reri ni itaheirwo ni muigithia kiumbe. Justice within this land whereby there is a court case. Mheshimiwa has asked for stay orders for the conclusion of the case that is ongoing. Yet this morning you come, raid the house from very early in the morning, you sweep up away everything. Ngiribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Egiwadia ni rifotio thaemwe ehitoketie ndagika 17 tokoba toikire ukinya ha tukinyete ndugathenge mitambo-ini ona twacokereria tuna rifoti makiri. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni ucio wikare ngimana saba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Mwega Jitugo Paul Waiganjo hihi nwe kuma tauni-inĩ ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-inĩ uyu turakwenderia nĩ mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thikũ ciguka. Deposit nĩ 50,000, balance urihe na mĩeri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis na milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200,000. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 Rauto Share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Oyo hutetia Frafarero Erekrorami ya Mofiero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100 tuwakwena yena 275,000. Deposit gribiro gwetano. Title deed newe yetereire. Open day title issuance orodogwe na nyama choma. Mwezi 18 October 2025. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3.
thĩinĩ wa Inoro TV. Itocokereria tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Famĩlĩ imwe kuma mwena wa Bama, mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ ũrĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũmenya kũrĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 23 arĩ thutha wake kũũra kuma tarĩki 20 mweri mũhĩtũku na matirĩ mamona. Kũringana na Lina Wanjiko, ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na ndung'u, rĩrĩa mũico maririe nake amũrire nĩ anyitwo nĩ maabithaa a borithi, no ndarĩ oneka rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Njenga Wambui nĩaranĩirie na famĩlĩ ĩno na gũtũharĩria riboti ĩno. Kũringana na family ya Charles Ndung'u, maririe na mwarĩ wa nyina rita rĩa mũico tarĩki 2 mweri mũhĩtũku, akĩmwĩra nĩ anyitwo nĩ maabithaa borithi, no thutha ũcio thimũ yake ĩkĩhora. Kama ingekuwa ameshikwa ni kitu ingine, but yeye mwenyewe alisema vizuri sana nimeshikwa, na mpaka kwa background nikasikia maaskari wakiongea. Kile mweri na nuthu kuma mweri 2 tutiurogaga tuthinda wĩra ũcio mũthenya, tukaigua nginya nĩ tũnogete. Nĩwena kama nĩ mũndũ ũngĩ mũthike, kaba mwene mũthike gũkĩra ũguo matwete wĩra mũritũ na gũtũinia. Nĩraigua yusi wana ũciaci wakĩra atwĩra atĩ kaba atĩ konia mwezi mukatosega ũgĩtosega atĩ na ndonete mwana ndithi twana ndithi nĩ atũteithia na nĩraigua mwana hora thimũ iga atĩ nĩ kũnyitwo mangĩtũneire mwana. Nginyagia mũthĩ ũyũ matiũĩ mwana wao eko, no nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti ceceni itiganĩte cia borithi, no gũtirĩ kũndũ kwandĩkithĩtio nĩ mũnyite. Hiyo siku alinipigia akaniambia, Lina, nimeshikwa, lakini hao askari wamenishika, tunajuana nao, niko na mieni hapa kwa mfuko, wache nione kama watakubali, alafu nitakupigia. Akakata simu, nikampigia tena, nimeshikiwa, akaniambia nimeshikwa. Maraugo ndũrĩa ũtũmĩte morote ceceni ya borithi ya Kayole nĩ ũrĩa mũrũ wa nyina acokire gũkora nduthi ya Ndung'u ceceni ĩyo ya borithi, thengia wa gũkorwo gũtiarĩ na riboti yandĩkithĩtio nĩ anyitĩtwo kũu. Na tondũ rĩu maratwĩra marametĩirwo nduthi atĩ nĩ atumia marĩ hau makĩmoria nduthi ĩno nĩ yao, makamera atĩ matiũĩ atĩ atumia maita maya, no na rĩu ningĩ nĩ macoka matwĩra nĩ ciamani. Rĩu no igũ horo ũcio kahana tokagĩa na kĩrĩa na nduma ithuĩ tũgĩika atĩa, tũgĩkĩrigwo nĩ atĩa ikaro. There is something behind ni venye askari wataki kutuambia. Juu unaona yeye mwenyewe akipiga simu alisema very well nimeshikwa, but askari ukiuliza wanaruka, wanasema hakuna kitu kama hiyo, hawakumshika au ni nduthi alipata ati saika kwa stage. Itemine rĩa kwenjera makĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, tũcokete mwena ũcio kũrĩa kũringana na famĩlĩ ĩno, nduthi ĩno ĩrĩa yoetwo na njĩra ya hitho iceceni ĩyo ya borithi, makiuga nĩyo Ndung'u arathiaga nayo. Wona mũthenya ũcio kwamenyeka nduthi nĩ yamenyeka, he thigari ciaumire igĩkora mwanake ũcio wakwa, makĩmũria atĩrĩrĩ, kwani huyu alikuwa brother yenyu, alikuwa brother yako, kwa nini walifuata hivyo? Mathire kinya kũu gwake thaa icio makĩmũria, kwani huyu alikuwa ndugu yako? Akimera alikuwa brother yangu na alikuwa huku. Kwa nini? Ukona ta mena kaundu keho. No nĩkĩ nduthi ĩreka gũkũ, na ũrĩa kũrerĩkana nĩ mwene ndarĩ gũkũ. Tukĩhũthĩra kamera ya hitho, tũrathiĩ wabici ya abithaa ũrĩa ũthuthuragia maũndũ megiĩ wĩkinaĩ, kũrĩa tũgirĩtie tuone nduthi ĩyo, kiugo ũrĩa magĩrĩirwo kuonia nĩ mwene na matiũĩ nũ. They say they allege that is a motorcycle there ambayo wana allege ni yao. So we told them they come and bring the documents, but to date hawajakuja. So as we stand, we sema hii nduthi ni ya mtu. Oho, igeria rĩa kwenjera ũrĩa yakinyire gũkũ nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake gũtwĩra tume atungatĩre andũ angĩ. The bike ilitoka sijui. Sasa hiyo mambo ya bike sita. Unajua we are talking about which bike. Which bike are we talking about? Hata wewe nikikwambia ni bike gani you don't know. Hizi ni story umesikia. So for any briefing ama anything you umeshasema. So we are good. Bye. See you. Kwa ihinda rĩrĩ famĩlĩ ĩno ĩrenda rũhonge rwa ũthuthuria rũingĩrĩre rũmateithĩrĩrie na anja cia kũrĩa mwana wao arĩ, makiuga arĩa magĩrĩirwo kũmateithia no kũmathiũrũrũkia
amu rĩu nĩ makĩria ma mweri ũmwe kuma rĩrĩa Ndung'u orire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Igi muno Jenga tukire na mwihoko Ndung'u ni ekuoneka nigetha family yo icokwo ni horeru. Kugena kwa mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi ni eheretie githurano-ini kinini kia useneta kaunti-ini ya Baringo. Undu uria ukite muthenya umwe tu thutha wake gucemania na President William Ruto kuria thingire-ini wa Iregi, gukirikana ati atongoria acio ni maraiguithanirie ati Gideon eherie thiini wa kihitahitano kiu no aikie hinya wake thutha wa muhuraniri wa kiama kia UDA goikeneta Vincent Chemitei. Kweheria gwake ni kurarakite arumiriri ake na njira nene toria Gitonga wa Wambui aratarĩria. Jogoo ya KANU ndĩgũkũga ithurano-inĩ nini ciũkĩte kaunti-inĩ ya Baringo. Tumesema no Gideon no election. Hũ nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa gwetha seneta wa kaunti ĩno. Thutha wake kwĩmĩto yake na ithenya-inĩ rĩu anyite mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA Vincent Chemitei. Chelanga. Ikinya rĩrĩ rĩonekete kũraraka arũmĩrĩri Gideon Moi na arĩa makũmwetereire mehumbĩte matonyo ma kĩama nĩguo mamumagarie agĩtwara maratathi make kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Ithithi ciao ikionania gũkunyanĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩ ngoro-inĩ ciao gatagatĩ. Amwe ao mehĩtĩte atĩ angĩkorwo Gideon ndagakorwo irebe-inĩ matikanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini. Gideon ukiwa mahali popote huko, watu wako wanakungojea na usithubutu kukubali kuombwa ati uachane nayo. William Ruto ni 2 term. Ndugu yetu usiogope ati Gideon akipata perception itaanza kuharibika. Gideon Moi ni kingpin wetu wa Baringo. Na sisi kama watu wa Baringo tunaangalia mbele. Marakara mao makinyaga cũmbĩrĩ merutĩte mathata na kũhinga barabara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA Vincent Chemitei kũhũthĩra ndege. Huu ni thutha wa mũthafara wa ngari ciake kũhũrwo mahiga nyuguto. Sisi hatuna uhusiano wowote na KANU. Sisi tuko kama UDA hapa. Yule ambaye anataka kushirikiana na UDA atashirikiana wakati wa election za urais. Si jambo geni kwangu. Mimi nimezoea hayo maneno. Ya IEBC Erastus Ethekon oretie ahũranĩri othe arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ nini cia tarĩki 27 mweri wa 11 mahũre kambĩini ciao makĩrũmĩrĩra mawatho oro hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. We need peace, we need calm, we need tranquility in order to facilitate citizens to exercise their constitutional rights and to vote freely without any harassment. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gitonga wa Wambui. Gĩo Gitonga na gũtũmenyithia marĩa maratambũrũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo. Tũkaba tũikire ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u,
na nyimite Kinangovu itura ria Weru na nitwatuire tuonaga Top Care TV-ini wa kahinda karaya. Nitwerirageria kugura ploti handu barabara-ini twake handu tungiiga wira hakuhi na mucii. Nituoire ikinya turi na muthuri wakwa tugiuka guku kwa Top Care magitwereria haha turaikara na family itu. Ithuĩ no turute wĩira onawe waigithia na Top Care ndukerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Murega, njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathĩrĩria broti ciao cia Kithioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio muno nĩ Kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nimage njogo na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa Kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti tukoigire wega ciina ready title nongenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes tu sawa. Fahari Homes me sawa. Albert mundu wa gutuma riu utinde ugistress ka guku guothe tondu tu ni aratigire na arauma group itu ni kumaanisha ki kura yake mwene ya kuingiritie bunge ona etiga stress no ihokeke kweli wari ku mundu me mole magithina mbere mundu iguaga atia kunyanira mundu we njira ithi ndwikite uguo maita maingi ai magi Nĩtwacokeria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nakuo ũmenye ũrĩa maũndũ marĩagariũra. Mathukuru ma gũthomithia kothi cia moko kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri mwena wa ithũĩro mambĩkĩte macindano ma mũbira wa magũrũ ũmũthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mbĩtĩka ici irehete hamwe mathukuru 24 itanya arĩ gũcagũra timu ĩrĩa yakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcigo gĩa gatagatĩ macindano-inĩ ma kĩbũrũri kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Mbĩtĩka ici cihũrĩtwo cabi mũthenya wa Aramithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa TVET kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩwe Peter Kaume cigĩtanywo gũkarĩkĩrĩra mũthenya wa Jumamothi. Kwa TVET tungependa wanafunzi pia wakuwe all rounded. Sio ati mwanafunzi tu ni masomo ile ya shule peke yake ambaye alikuja kusoma kama ni plumbing ama masonry iwe tu ndio peke yake. College kahinda karariho miaka irariho ni irakoretwo ithiete kahora na koguo na mithako itu ndironekanaga muno no riu ni tuthiete tukiongererekaga tondu tuthiete twambiririe tuli institution 8 igithii kiongerereka tugikorwo tu institution 12 last time twari institution 14 na riu tutete guthii institution 24. The regionals twarikia regionals tugucoka tuthii coastal region Mombasa timu ile cigũkorwo ikĩhotana. Macindano maya arĩ mĩthako-inĩ ya gabira ka magũrũ, volleyball na handball mwena wa anake na airĩtu kuma thukuru-inĩ 24 cia kothi cia moko. Kĩrĩa gĩa bata mũno ũhoro wĩgiĩ mĩthako ona ti ũrĩa wacinda tondu nĩ njũĩ ciana rĩngĩ irakĩng'ang'ana nũ gũthi Mwambatha nũ ũtegũthi Mwambatha no ithuĩ ta principals kana managers at TVET kĩrĩa tũrarora mũno ũhoro wĩgiĩ mĩthako nĩ number 1 gwaka mwana ũyũ wholesomely kana kũmwaka ũhoro wĩgiĩ maica make attitude. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici nĩ atĩ mathako maya no mekũhũthĩka gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda cia arutwo na kũhumba riri gĩthomo kĩrĩa marathoma. Ngiriboti Inooro TV haro-inĩ kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.
Egio Peter, goalkeepers Annette Kundu na Vivian Shionzo timu ine ya Harambee Starlets nimefagita kuigana ukura magitigirira Starlets ni mona mweke mashidoni magitaro kia Afrika ma airetu ni mo WAFCON maria magatafanio mwaka tuerekeire. Starlets mare na agusho na igire ile ifagito mweri uyu magishimania na Nyararishia the Gambia. Coach wa Police Bullet augete agikoro airetu ane marenda kumatha mweke uyu nimegukoro na kifarwa kinene meario ire nyitito Barune Shionzo marĩtie rĩrĩ airetu aya Abeldin Odemba mathite na mbere na gwĩthagathaga rĩa mũthia Starlet mathakire ngucanio cia WAFCON kwarĩ mwaka wa 2016. Kwa bola net. Quick. Timu ya bũrũri ya athaki a mathako matatu hamwe nimo triathlon ni mathite na mbere na gũkorwo makinora mbere ya mashindano ma gĩtarũ kĩa Africa maria magatafanĩrio kana megũtafanĩrio kaunti-inĩ ya Kilifi weekend ĩno twerekeire. Mashindano maya megũkuruhania mahenya kũrĩa athaki aya makoretwo mambĩte kambi kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kũrĩa mwena wa Eldoret kũrĩa rĩera rĩa ũteng'eri rĩrĩega makĩria. Kũringana nao timu ngũthi cia Africa ta Morocco nĩ mwĩcĩirie maratanya gũgatũngana nacio na ikorwo ikĩmahe ũteng'eri mũnene mashindano-inĩ maya. I started swimming since I was, I think, 5 years old. Progressed through the ranks in swimming, and I ran. It's in my blood, thankfully. So I used to do cross country in school, and I started going for Team Tri-Fit events in Diani. 2014, 2015, the kids races, and I realized I was good at it, and I enjoyed the pain, and felt quite accomplished after every race. For the last 6 months, it's been a combination of double swims, basically a lot of swimming, a lot of running, setting targets for a week, and usually do around 50 kilometers of running a week. Yeah, I've competed there last year, August, and things didn't go the way I wanted, but I've corrected the mistake that I made last time, and I'm hoping for the best this time. Hau no tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania